Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Samueli wa mbere imwe kamuhari ka 24 thutha wa Hana wa Elikana kurathimwo na kana ga kahii agicoka kigongona-ini gucokia ngatho ari na igongona ria gategwa ka miaka 3 eba ya mutu na gitete kia ndibei na nikio ro gatano ka mbere ka ro mweri tucamanagia kigongona-ini kia Theophilus Church Kawangware 46 tunyitanire na Bishop John Githire mari hamwe na Reverend Rachel wa Kuria na hujia a Theophilus Church thiini wa igongona ria mahoya magucokia ngatho guthathagia Ngai na kuruta igongona ria matega maitu kuri Jehova Ngai. Turacemania gatano ga tariki 4 mweri-ini wa 3 mwaka wa 2022 thiini wa kanitha-ini witu wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thiini wa building-ini itagwo Tumaini Plaza. Rathimwo ni Ngai ukihariria gugoka muthenya ucio. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike ithe umwe na mutuike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukirererie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Ngeranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andu a Ngai mwendane
wendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ kũmenya nĩ ũthurwo thurĩtwo na ngakorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, ngamenya nĩ kwamũrwo nyamũrĩtwo na ngehokerwo kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩna hinya na ũhoti mũingĩ mũno wa kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na gũkararia mĩhianano yothe na gũkararia ngai ciothe cia Baali. Wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ nao na arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, o matũũra marĩa mothe tũranyitĩkana. Ngai witũ aromũririkana na mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai nĩ mwega na gĩkeno kĩa Ngai nĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa rũcinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia mũno Ngai na twakwĩnyihĩria. Nĩ twagũtũgĩria mũno Jesũ witũ mũthamaki wa thamaki. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ njũĩ wĩ Ngai, na wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake, wĩ Ngai ũtahotagwo nĩ mbara, wĩ Ngai mũigua-tha na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku Ngai. Ngĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, nĩwe ũheanĩte. Wĩra ũyũ nĩwe ũũnengeranĩte. Ndeithia na ũhotithie na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa kũruta wĩra ũyũ, twĩ hamwe na ndungata na ngombo cia wĩra waku aya ũtũgomithanĩtie rũcinĩ rũrũ twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũhotanaga. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũigua na gũtũririkana. Ĩtĩkĩra gũtũrũwĩrĩra na gũtwarana na ithuĩ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, mũthamaki wa thamaki, gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na ũhotani mũingĩ. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru. We nĩwe mũtorania, we nĩwe mũhotani, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai iria iratungatwo tũburi-inĩ ti Ngai. Ngai iria iratungatwo rungu rwa iria ti Ngai. Ngai iria irutagĩrwo magongona Ngai itathiaga, Ngai itaiguaga, Ngai itahihagia ti Ngai. Ona ciakwo ci cia mahiga, ciakwo ci cia mĩtĩ, ona ciakĩtwo ci cia fiber ti Ngai. Jesũ mũnene wa nene, we nĩwe Ngai mũtũra muoyo, na we nĩwe mũigua-tha na mwĩhokeku. Ndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Ndagũtũgĩria mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai mwĩhokeku,
we Ngai mwene ũhoti, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndetĩkia hinya na ũtugi waku Jehova nĩ itũkinyĩrĩire. Twarana na ithuĩ Mwathani Jehova, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ nĩ tuonete ũtugi waku. Theria meciria maitũ na ngoro citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ, nigetha tũhote kwanĩrĩra mũno na kuga we nĩwe Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuge nĩ ũtoranĩtie thĩ na ũgatorania igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ũtungata wothe ingĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Hĩa taũku na ũhĩ ũgitĩri mũnene, ũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũndũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ũrũĩrĩre athuri na atumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na anake na airĩtu na ciana. Twĩiga harĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra wĩ mwagĩrĩru. Ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ, tũhe ciugo njega ciumanĩte na kũrĩ we, kũgerera Roho Mũtheru wa Ngai atũrute na atũthomithie, na nĩ tũgũkena na nĩ tũgwathĩka. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Oh
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo yeah.
Nĩ nyĩmbo njega Ngai witũ amũrathime na nĩ tondũ wa gũgĩkirĩrĩria na gweterera na maũndũ mothe magathiĩ wega. Mwena wa Theophilus TV nĩ twaigua rwĩmbo rwa the late Anastasia, ĩno ngoro Mwathani nĩyo ndakũnengera. Nĩ njũĩ ndũkenagio nĩ ituamba ciakwa, ndũkenagio nĩ ngamĩra ciakwa, ndũkenagio nĩ ng'ombe ciakwa, ona mbia ciakwa itirĩ value harĩwe Mwathani, no harĩ ngoro nĩ ũrĩ value nayo, nĩ ĩrĩ value harĩwe. Bwana asifiwe sana. Na twakĩrigĩrĩria na Reverend Rachel, Ngai aikare hamwe na ithuĩ na Ngai atwarane hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime mũno. Humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 14. Jeremia 14 twambĩrĩrie oro hau kamũraini ka mbere, no nĩ twahĩtũkĩire ũguo. Rĩu nĩ gũthoma tũgũthoma Jeremia 14 kamũraini ka mbere nĩgetha tũthiĩ na mbere. No nĩ ngwendaga kwamba tũkorwo na reference ya kamũraini ga kana. Jeremia ĩno 14 kamũraini ga kana rĩ, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 14 wega rĩ, nĩ ngwendaga tũkorwo na reference ya Jeremia 14 verse 4. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: ningĩ acimbi mĩgũnda nĩ aconoku, onao na makehumba mĩtwe nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri watũkangĩte, nĩ gũkorwo gũtirĩ mbura yurĩte bũrũri ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kwaria ũhoro wa gũconoka, thoni. Ngwendaga kwaria ũhoro wa riũa rĩrĩa rĩkwaragĩra mũtũrĩre-inĩ waku ũgaconoka. Nĩ kũrĩ riũa rĩaragĩra mũndũ rĩrĩa thoni. Mũgũnda ũyũ waku wa ngoro ĩno yaku nĩ ũconokaga ũngĩarĩrwo nĩ riũa rĩa gũconorithio. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra, nĩ hawanathiĩ ũgaconorwo, nĩ hawanathiĩ ũkaingatwo, nĩ hawanathiĩ ũgekwo ũũru. Maandĩko nĩ matwarĩirie magatwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩgetwo nĩ mũndũ handũ rĩ, Bwana asifiwe sana, ndũkanathiĩ gũikarĩra itĩ iria cia harĩa mbere, ndũkanaikarĩra itĩ iria cia VIP kana cia ageni a gĩtĩo. Maandĩko nĩ matũgirĩtie, no ithuĩ nĩcio twendaga, ithuĩ nĩcio tũteng'agĩrĩra, tondũ atĩ no hoke mũndũ ũngĩ mũtĩĩkanu gũgũkĩra, mũndũ ihinda rĩake rĩa gũconorithio rĩtakinyĩte, ũnene-inĩ ũrĩa arĩ thĩinĩ waguo kana gĩtĩ-inĩ kĩrĩa arĩ thĩinĩ wakĩo. Atĩ mwene iruga akuona gũkwĩra, we mwarĩ wa maitũ, mũrũ wa maitũ, ndona ene gĩtĩ gĩkĩ ta makinya, ene itĩ ici rĩ ũrona ciarĩtwo itambaya nĩ makinya ĩ, coka na harĩa thutha ũthiĩ wĩyethere gĩtĩ gĩaku ho. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ arĩa mekũigĩirwo itĩ ici tiwe, we nĩwe wĩrehire haha mbere. Ngai nĩ atũteithie mũno. Kũndũ kũingĩ nĩ twanakora tũgĩconoka, kũndũ kũingĩ nĩ twanakora tũgĩconoka nĩ tondũ wa ithuĩ kwaga gwĩtaũkwo na kwĩmenya. Na kũndũ kũngĩ nĩ twanakora tũgĩconoka
nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matumĩte na thutha, na nĩ tondũ wa mbara iria tũragerera thĩinĩ wacio. Gĩconoko gĩa gwĩtwara mbere kĩu Ngai ndaingagĩrĩra tondũ nĩ gĩa kwaga ũũgĩ na ũmenyo, no gĩconoko gĩa gũconorwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai kĩũmbe, Ngai nĩ aingagĩrĩra na nĩ kĩaingĩrĩire gĩconoko kĩa mũriũ, akĩmwĩtĩkĩria aikare guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ gĩconoko kĩrĩa ekirwo mũhuro wa riũa, nĩ thoni iria agereirio thĩinĩ wacio mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa ũini na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũgĩconorwo nĩ tondũ wa kũhunjia na gũtungata. Niĩ nĩ ndanekora ndĩ hatĩka-inĩ nĩgetha ũnyite hatĩka ya gĩconoko ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo. Hĩndĩ ĩmwe tũgĩtungata Ngai itũũra rĩa Kamuru, njĩtĩtwo crusade nĩ kanitha ũrĩa ndatungataga wa Kamuru by then, na ũrĩa ndoimire nĩ ndithomete makanitha merĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai anjaririe ũhoro wa Theophilus, no kuma ndoimire na ngĩra andũ akwa nĩ ndathiĩ, makĩnjĩra ndũngĩtobora, ngĩmera ti niĩ ndĩna hinya, mwene hinya nĩwe wanjatha. Rĩmwe nĩ ndaconorirwo ndĩ crusade-inĩ, o rĩrĩ maharĩrĩria njukua wega na marorete ihinda rĩgĩkinya rĩa gũgĩta mũhunjia, na nĩ ndarĩ mũhunjia ihinda rĩu. Atungatĩri amwe na nĩ atungatĩri moaine mũno twatungataga nao kũu, na andũ me ngumo mũno na mbeca nyingĩ matahutĩkaga, na niĩ ndiarĩ na mũndũ ũngĩnjarĩrĩria kũu, ndaragĩrĩrio nĩ Ngai. Ndiarĩ na mũndũ witũ warĩ kũu, nĩ ndathinĩkanagio o rũcinĩ na rangi na hwaĩ-inĩ. Gĩconoko. No gĩconoko gĩkĩ ũrekwo o ũgĩcimbaga mũgũnda, ndũratigithĩria kũrĩma mũgũnda wa Ngai. Ndũrĩ wona ũndũ wĩ bata maitho-inĩ ma Ngai na matũ-inĩ make to gĩconorwo nĩ tondũ wa wĩra wake. Ũndũ ũcio Ngai nĩ aũkenagĩra tondũ nĩ akũrũagĩrĩra. O rĩrĩ gwagĩtwo mũhunjia, ahunjia acio nĩ mataimĩte mũno. Ngĩkĩra andũ tũgĩthiĩ na mbere na mahoya, njigĩirwo njukua wega mũno, handũ igũrũ wega mũno. Hokire ahunjia atatũ, na ũmwe ũmũthĩ akoragwo bũrũri wa Amerika. Bwana asifiwe sana. Nĩarĩ makoo bũrũri wa Amerika, na ũcio ngĩjiguana nĩ amũbuatire, no ũmwe akĩrĩ o gũkũ bũrũri wa Kenya. Andũ mainamĩrĩirie mothiũ mau gũtũhoera nĩguo crusade yokĩtwo, na nĩ kwamenyekaga wega nĩ niĩ harĩrĩirio njukua nĩgetha thiĩ ngahunjie. Mwathani arogocwo. Nyitĩte maikrofoni ũguo, ndaiguire yaguthĩrwo igũrũ, ĩkĩguthwo, na ngĩeherio na ngĩthiĩ kuona haha ũguo, ndarĩ o mũcekaceke, ndarora rĩ ngĩona nĩ anene akwa kanitha, ngĩmenya rĩu haha tũtikũbicana. Nao yuthi na andũ arĩa maharĩrĩirie crusade nĩ mamenyire, makĩmenya ĩno nĩ mbara yambĩrĩria, na tondũ mũndũ ici nĩ mũndũ nditu, nĩ mũndũ cia mbara. Reke tuone mũhunjia ũrĩa egwĩka. Niĩ ndiũ ũndũ ndekire, no nĩ thoni nene na nĩ gĩconoko kĩnene rĩrĩa ũracimba mũgũnda ũrĩa wĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku,
maki karogo maria dwana na bodyguard mao ningi gitigo thutha nginyitanĩria ũguo rĩrĩa andũ mahingũririe maitho maigua haleluya ĩrĩa megwetagĩrĩra ti yakwa tondũ nĩ moĩ ũrĩa twambagĩrĩria na ũrĩa tũgĩthiaga makihingũria maitho makiugĩrĩria makiuga hamtahubiri hapa mũtikũhunjia gũkũ ngĩmera no tigai gũconora maguta maya ma Ngai tondũ na mariega kana marĩ ũru no Ngai ũmetĩte niĩ nĩ ndaiganĩra nĩ ndirikanaga ndakuĩtwo nĩ mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa mũno na bikibiki yake na by then itiarĩ nyingĩ nĩwe wandwarĩte kuo wĩtagwo Baba John kana Pastor Kamande na arĩ o haha Kahawa West tũtũnganaga tũgatheka mũno ngĩigua ta ndĩrarĩo nĩ matũ ngaigua ta ndĩrarĩo nĩ mũtwe ngaigua nĩ ndaconorwo mbere ya andũ no ndathikĩrĩria ngoro yakwa thĩinĩ ngaigua ndĩna thayũ ngarigwo kana ndĩ mũkĩgu nĩ ũrimũ ndĩnaguo kana nĩkĩ tondũ ngoro yakwa ndĩreyũrĩria ngoro yakwa ndĩratangĩka maitho-inĩ ma andũ na maitho-inĩ ma gĩthaka kĩrĩa ngũikĩtio nĩ ngũrĩmaga wega no nĩ hoka thoni Bwana asifiwe sana ngĩmĩra mũrũ wa ithe witũ njeheria andũ-inĩ tondũ rĩu mbara ĩyo nĩ yakĩra Bwana asifiwe sana wĩ irĩma-inĩ ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai no ũraconorwo rĩrĩa ndoimire njukua-inĩ andũ makĩona nĩ ndoima njukua ahunjia magĩconfuse andũ makĩambĩrĩria kwĩra andũ metware mbere ya Ngai andũ makiuga tũtikũhoya manyumire thutha na bikibiki niĩ ngĩmatiga ngĩra mũtungatĩri ũcio nĩ tũthiĩ nake Ngai nĩ Ngai twatua gũthiĩ tuimĩra bara orĩ tuimĩra Kamuru bump ya mbere ĩkĩhora na ĩkĩhora na ĩkĩhora na andũ magĩkorwo nĩ mamĩenyeretie na rĩu mũmenye nĩ crusade rĩu mũthire ithako kana mũthire kĩ Bwana asifiwe sana ĩkĩhora na ĩkĩhora mũthurire wa hostete crusade ĩyo nĩ ngũmũgweta tondũ nĩwe wanyitĩte mbaru nake nĩguo warĩ mũthenya wa mũico gũkorwo kũu etagwo wa Marĩ kana Mbũgua nĩwe wendagia mĩgũnda kũu Kamuru arĩ chairman wa kĩrĩa kĩu Ngai akĩmũteithia mũno agĩũka akĩnjĩra ti niĩ ngũbangĩte ũndũ ũyũ na niĩ ndikũmenyaga ũrĩa gũgũthiĩ ndikũmenyaga ũrĩa kũrĩikara ndũkangue ũndũ mũndũ wa Ngai na tondũ boda ndio na itio ikaine boda bikibiki yanyu nĩ yakĩhora nĩtwa ciĩtaga atĩa nduthi tondũ anga nduthi yanyu nĩ yakĩhora ingĩra haha ngũinũkie Bwana asifiwe sana hĩndĩ ĩyo second icio ithatũ andũ othe nĩ moimũrũrũkĩte na magoka harĩa bikibiki yahorera makĩnjĩra tiga wa tũhoere tu ũinũke ndũgathiĩ na kĩrĩa ũgũkuĩte gitũ amwe magĩgĩtigwo njukua-inĩ na arĩa angĩ magĩkorwo meha no nĩ yagayanirwo nĩ andũ na kĩndũ 92% magĩũka ndĩmahoere na ndĩmarathime crusade yaikĩirwo hau gũtarĩ microphone gũtarĩ njukua ĩkũharĩrĩirio ngĩhoera andũ na ngĩrathima andũ na arĩa waru ngĩhoera hau barabara-inĩ tondũ barabara rĩti ya mũndũ nake Ngai akĩrũgamia ngari iria cioimaga na kũu Ikamba-inĩ na iria cioimaga Nairobi ta ithaa rĩmwe gũtirĩ ngari yonekire ĩgĩikũrũka kana ĩkĩambata ithaa rĩmwe tũkĩgĩa na ihoya rĩega mũno na tũkĩgĩa na ũtungata mwega mũno na ngĩkĩra andũ rĩu gĩkĩreke ingĩthiĩ na wale kũrĩa makageria gwĩkĩra volume yothe mũico na nĩ atungatĩri mekuo tutunganaga na ũguo rĩu makainama Bwana no nginya ũgererie ruo-inĩ
nigetha Ngai agutungate. Na ndukaneyuririe bara hindi yaku ya giconoko. Ndukanende kwigutha githuri hindi yaku ya guconorwo. Ndukanende kwihita uge nimekunyonaya hindi yaku ya kwaurwo nguo ni tondu wa urimi wa mugunda waku. Ndarikia nie ngithi onao magikiinuka matiacokire. Bwana asifiwe sana. Wicimba-ini na wĩwĩra-inĩ mwega no thũ no iroka gũgũconora. Bwana asifiwe sana. Ningĩ acimbi mĩgũnda nĩ aconoku onao na makehumba mĩtwe nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri watũkangĩte nĩ gũkorwo gũtirĩ mbura yurĩte bũrũri ũcio. Tũkĩrĩkia ũguo kabodaboda karia ka mutungatĩri ũrĩa gakĩruruma. Njĩra mutungatĩri ũcio by then yarĩ secretary wa kanitha, secretary general thĩinĩ wa Nairobi region, na arĩ mwena-inĩ wa youth. Tiga gũtinda ũgĩtangĩka, reke tũthiĩ na mtumishi tũgĩũka wega mũno. Na by then ndaikaraga itũũra rĩa Dodora. Rĩrĩa kuonekire gũtinaikara ũrĩa kwagĩrĩire ngĩtũmĩrwo mĩkora nĩ andũ a kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũthenya ũcio mande hwaĩ-inĩ ngĩtũmĩrwo mĩkora, tondũ rĩrĩa ũracimba mũgũnda menyaga thũ itirakenio nĩwe. Na ndatũmĩirwo mĩkora ĩrĩ o hau ĩ njũĩ yarutaga wĩra wa welding. Na nithia kũmarora ngerwo nĩ makuire othe. Kwĩ ndatete kũmacaria ngerwo nĩ makuire othe. Andũ arĩa othe maingĩrire gwaku nĩ makuire. Bwana asifiwe sana. Na ndaikaraga gacingo room itarĩhaga, mũtumia atũraga arumagwo nĩ mũrũme. No Ngai nĩ agĩcokire agĩkĩndeithia ngĩthiĩ ngĩrĩha thiirĩ ũcio. Ũndũ ũrĩa warĩ wa kũgegania, mĩkora nĩ yahetwo nginya mathaa marĩa nyumaga mahoya-inĩ kanitha-inĩ. Kũingĩra rĩrĩa ndaingĩrire ũguo 6:30 nyũmba, ngĩciria atĩrĩrĩ, reke njoe gakobia nyume thiĩ ngagũre tũboga na hau. Ngiuma ngĩti-inĩ na gakobia gakwa rĩ matiamenyire, tũkĩingĩrania nao moka gwakwa na ndihingĩte mũrango. Bwana asifiwe sana. Matiamenyire, no niĩ nĩ ndaiguithĩkire ĩno nĩ mĩici na nĩwe yathiĩ gwetha. Mũtumia tũikara nake Dodora nĩwe warĩ mũira. Ngai nĩ arekaga mũira oneke. Agĩkora hihi kũrĩa rĩ kũrĩa andũ mararutania mattress na pastor ndarĩ kuo. Pastor akĩgũthũrũhĩ akĩrwo pastor nĩwe tũrenda na tũgũtigĩra nĩ twa mũnina ũcio. Twana tũtirĩ indo ciake tũrenda. Nĩ tũhetwo mbeca cia kũigana, makĩriganĩrwo nĩ athuri a kanitha. Na nĩ kuo nake athomaga. Rĩu akenaga tondũ maikaraga plot ĩmwe na pastor wao. Eraga andũ atĩrĩrĩ, gũkũ njikaraga ndingĩthama. Nĩkĩ? Tondũ gũkũ mahoya nĩ tu. Tũtithiaga kũmethana kũu me gũkũ thĩinĩ wa plot. Na wĩtĩkio ũcio nĩ watũmire akaheo mwana aikarĩte mĩaka 9 atarĩ mwana. Bwana asifiwe sana. Na mũthĩ nĩ kĩmwana kĩnene ndĩgĩtagwo my son. Gĩa gũciara ruo-inĩ, gĩa gũciarĩrwo ruo-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, marĩ na mũthuri wake marĩ na thayũ. Na nĩ manyitĩrĩire mũno. No rĩrĩa ndoimire makĩnjĩra hihi nĩ wega ũthiĩ wandĩkithie statement, ngĩmera nĩ ngathiĩ rũciũ, tondũ angĩkorwo andũ marauga marenda gũkũrana nĩ gũtũmwo matũmĩtwo rĩ, reke tũthiĩ tũgathitange na twandĩkithie statement. Tũgĩthiĩ police station ĩtagwo Kinyago police post harĩa Dodora, ndikane gwacenjirie ndiĩrĩgĩte na kũu. Bwana asifiwe sana.
ngĩkora mũnene ũrĩa nake wĩ kũu wa borithi rĩ nĩ mũhoi Ngai, arĩirio nĩ Ngai atĩrĩrĩ kwĩna mũtungatĩri ũgũka na ndũkareke andĩke statement ona ĩrĩkũ gũkũ, ũmwĩre iganĩre na hoere andũ acio nĩ niĩ ndĩna mbara ĩyo. Ngĩkinya borithi ka anyona akĩmenya njikarĩte thĩ akĩnjĩra tiga gũikara thĩ ũka pastor, akĩnjũria we nĩwe Pastor John, ĩno dream yaku. Hau nĩho ndamenyeire thigari nĩ ihonokaga andũ a Ngai. Akĩnjĩra gĩkĩ kĩroto gĩaku hetwo ũhoro waku wothe nĩ Ngai, na njĩra ruo rũrĩa ũragerera, na njĩra ndũkageria kwandĩka statement kana gũthitanga mũndũ kana kũigua wĩna ruo na mũndũ, na niĩ njĩrirwo ndigakwandĩki, nĩ niĩ ũgũkora na ndigakwandĩkithia statement. Ngĩona kaya hakĩtwo nĩ andũ aya, no ngĩririkana Ngai nĩ aragia na ti kuga atĩ Ngai no niĩ kwarĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgendo rwarĩ rũritũ rwa gũconorwo, nĩ rũgendo rwarĩ rũritũ rwa kũninwo ũthenge. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩnjĩra gũkũ ndũkwandĩka statement, no nĩ harĩ statement ĩmwe tu ngwenda wandĩke, o kũhoera, na ũhoere na thigari ici na ũhoere andũ arĩa othe tũhingĩire gũkũ. Ngĩambĩrĩria ihoya, tũkĩhoya mũno nginya na arĩa mahingĩirwo kũu makĩambĩrĩria kuga amen, makĩambĩrĩria kũhambĩrĩra ndirisha. Gũkĩgĩa na presence ya Ngai. Ndakũhe ũhoro wa Kinyago police station harĩa Ndondoro, ndiũĩ kana nĩguo ĩtagwo mũthĩ ũyũ, nĩ tene, nĩ mĩaka ya tene. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ona nĩ Ngai anjĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa othe megũkũ marekie, akĩnjĩra nĩguo ngwĩka. Mahingũrĩirwo thĩ nginya arĩa matandĩkĩirwo thitango na arĩa matatwarĩtwo igoti-inĩ makĩhingũrĩrwo thĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩnyumagaria akĩnjĩra rĩu ũrĩa tũgwĩka, tũgũtwara na ngari kamũira ũkũhota gũthama itũra rĩrĩ, tũgũtwara na ngari igĩrĩ cia borithi, ĩmwe thiĩ rũgame harĩ mĩkora tondũ nĩ tũĩ andũ arĩa mahũthagĩrwo, tũthiĩ tũrũgame hau na ĩmwe rũgame haku gate-inĩ mathaa maya, nĩgetha andũ acio mecirie nĩ marethwo na mecirie wĩ mũrangĩre na wĩ mũgitĩre, na nĩguo ndarĩ mũrangĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, noguo mekire. Na niĩ ona ndina mbeca ona nginya cia kũmagũrĩra gacai, ona nĩo mekũgũra iria tũkaruga tũkaruga gacai. Na hĩndĩ mũthigari ũcio kũrĩa borithi akĩhe 300, kijamii kwa mfuko sina kitu ingine, nimetoa yenye niko nayo. Leo ndĩraona nĩguoganĩrĩria 600 ĩndĩhe nyũmba 900. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thoni-inĩ cia ũrĩmi wa mũgũnda Ngai nĩonekaga ho. Thũ nĩ ibangĩte gũgũconora, wanaconorwo no Ngai witũ anakũrũĩrĩra, ndanaconorwo no Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie anandũĩrĩra. Na mbara ĩyo ĩgĩthira na ngĩrwo nona no ima gũkũ kũrĩa ũgũthiĩ gũthamĩra rĩ, kũu nĩkuo kambĩrĩria kanitha. Ngĩrigwo ndĩrambĩrĩria kanitha, na nĩma ndiathamire maita merĩ. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩrĩa ningĩ ndathire kũingĩra rĩ, ngĩtũra ĩrio ndaingĩire nyũmba igĩrĩ, gathama ĩno, ngĩrwo nĩ kũrĩa, nĩ ũgaikara kũrĩa, na kũrĩa nĩ nyũmba nene mũno, na kũu nĩkuo ngambĩrĩria kanitha. Nawe ndathia o rũcinĩ kũrora kana arĩa maikaraga kuo nĩ mathamire, ngathiĩ rũcinĩ ngakora matithamĩte, to Ngai nĩ akĩaririe, na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai. Nĩguo gwacokire gũgĩthamwo ũtukũ, gwathamwo ũtukũ mũthenya ũngĩ na ndietereire gũthambio. Landlord akorire nĩ nyingĩrire, nake agĩkorwo nĩ arĩ MC mwega mũno wa itũra rĩa Mũrang'a, akĩnjĩra kama ni wewe mtumishi, wewe kaa kwa nyumba, nitakuja tuongee bei jioni, nĩngũka twarie bei.
no nĩ ndĩrona nĩ kanitha no andũ marona nyũmba. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanaconoka nĩguo ngwendaga kuga. Wanaconorwo nginya ona nĩ andũ marĩa hakuhĩ nawe mũno. Ĩta Ngai gĩconoko-inĩ kĩu. Mũriũ aconorithirio nĩ kĩgongona. Ndika nĩ ũmenyaga Jesu Kristo aconorithirio nĩ athĩnjĩri Ngai. Aconorithirio nĩ arĩa a thiritũ yao. Arĩa angĩokire mamũnyite ũgeni, mamũige kanitha-inĩ, mamũtue obacia, mamũtue presbyter, mamũtue bishofu, makĩona mũndũ wa gũka gũthũkia na kũgarũra mawatho mao ma ũndini. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanaconorithio nĩ arata aku, wanaconorithio nĩ ciana ciaku, wanaconorithio nĩ andũ arĩa mũwaine mũno, wanaconorithio nĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe mũno. Onawe wakira ũguo kaigua na andũ acio nĩ manjonora. Ciana icio nĩ cianduta nguo, andũ acio nĩ manjonora. Nĩ ndathinĩkanio mũno, nĩ ndekwo maũndũ ma thoni. Nĩgetha ũtũranie, Ngai arũthagĩrĩria ngoro. Hĩndĩ ĩno yaku ya gũconorwo, oha rũrĩmĩ rwaku. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩno yaku ya kũnyararwo na gwĩkwo maũndũ ma ruo, kirĩrĩria. Ĩtĩkĩra gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na nĩ ũgũtoria. Na rwarĩ rũgendo rũritũ mũno. Gũtirĩ kũndũ ndatungatire na mathĩna maingĩ ta Ndondora. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ ndahoeire kairĩtu gagĩkua karorĩte meningitis, na andũ moĩ ndakahoera nĩgekũhona. Wĩtĩkio ũcio warĩ igũrũ, tondũ ndahoeire andũ aingĩ na makahona. Rĩu ndakinya thibitarĩ kũrĩa gakomete Kenyatta, ngĩigua thĩinĩ wakwa ndirĩ na breakthrough ya mahoya. No ngĩhoya rĩ, nĩ ndaiguithĩkire nĩ kahoru, no ndiendire kwĩra andũ aya nĩ gakuĩte, tondũ ndakinyire kuo gakuĩte. Sister yake na endagia kĩrabu gĩetagwo Mahuti-inĩ, Kariobangi South, Kariobangi akahau ũguo. Okire na airĩtu arĩa mendagia nao, mahũre pastor ũrĩa ũrahoire sister vale yarĩ nditũ nayo. Mũirĩtu ũmwe mendagia kĩrabu nake akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩtanjĩra atĩrĩrĩ ng'ania, atĩ tũgũka gwĩka atĩa? Ũyũ rĩ arahoire mũirĩtu witũ arakua, ũguo nĩwe ũramũragire. Hĩ, hĩndĩ ĩno ũguo ndonire supportĩtwo nĩ kanitha. Kanitha ikiuga na agĩkinya rĩ, nĩ akuĩte. To riboti ya ndagĩtarĩ ĩroiga akuĩte thaa 6:15. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndakinyĩte kuo thaa 7 na ndagĩka 45, ĩtigĩtie ndagĩka nyinyi mũno. Na agĩũka marĩa rĩu kanitha-inĩ, kwanja matũkorire kanitha-inĩ, makiuga nĩ oime. Angĩhoera atĩa arĩa angĩ makahona, akarega kũhoera my sister akahona. Rĩu niĩ ndiathiĩte kũ. Gĩconoko nĩ kĩharagĩrĩrio ona gĩgĩa gũkũnina we.
kiharagiririo yegia gukuorota gigoikia irima uthiko. Bwana asifiwe sana. Ni ndona ile airetu makinywa thigara hau ku kanitha-ini ndionete angi mari atandatu acio mangianyitira alafu mari atungu eru wanyita karwano kau iboko iria mahuritwo kuu ni wocimenire no tukiona ni depression yanyitire sister yake tona thusu ni agicokirie agiuka na akihera muno na akihonoka akijira ni kumakada makire alafu tutieteketie ithuĩ tutieteketie no uhoere mundu age kuhona ngimera ni tinihona nagia. Bwana asifiwe sana. Tinie ona ndageria kuhonia mundu to ndikihota na ni ihinda rikoragwo Ngai athiriirie ria mundu ucio gukira na namenya bara ya tumia uria ijurue ekuruta karatu ka mukanya mbiri gukanya nako. Bwana asifiwe sana. Hejo mwaruaga na irato cia mikanye no kuinamirira mendagia thamaki hau no wahanyita hau George Kiari. Bwana asifiwe. Thamaki nene muno wendagiria thamaki igana ugu Ngai ni aritha giconoko kiria kihaririirio iguru riaku Ngai ni egukuhotanira. Thie na mbere na gucimba mugunda. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku ona ukigeria guconorithirio mugunda-ini ucio ndukae kuogomia icembe ndukae kuogomia meciria maku ndukae gute mwerekera. Mwathani arogocwo. Hindi mwaruaga na iratu cia mikanya niguo ciari fashion uguo ni kuruta na menye tugitwako tuthirite tukainama uguo heka musumari gacomokaga haha uguo gakutha gako na tareke huthire kiugo giki ndikaniro wamenya bara ya tumia makihura mundurume ni bara ya irimu na ndire na bara ni kwaria turaria ndo Ngai. Bara ya mutumia ya atumia manyitanite makihura mundurume ni bara ya irimu. Bwana asifiwe sana. Ni ta bara ya mukanjwa nyititwo ni huka ni wanyita bara iyo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ndugatuconore migunda-ini ino. Ngai ndugatuconore wira-ini uyu. Ndukanae kunjonora wanagiririria thoni nyingi no ihoya riakwa ona rucino ruo muthi ndukanae kunjonora wira-ini waku. Ngai ndakanae guguconora mikire-ini yaku ya maundu no tungata-ini waku. Ngai ndakanae guguconora. Ngai ndakanae guguconora hari igongona riothe wanaruta. Ngai ndakanae guguconora. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke uconoke wira wothe wanaruta. Ngai ndakanareke uconoke ngendo ciothe wanathie. Ngai wakwa mwathani wakwa ndakanareke uconoke ciringi wanaruta. Ngai ndakanareke uconoke. Bwana asifiwe sana. Thie na mbere na kurima mugunda uria wagiriire. Ndukana make ni aria marakubangira uru. Ndukana make ni aria maracururia mbica yaku kana ritwa riaku makariandika na capital letter tondu niguo andu riu maraninwo na njira huthu makarangiriria ritwa riaku firstly. Mbica yaku makamiigagirira moko magikuhoyagira guthira. Ndukana make ni acio marenda uconoke.
iguru ritiiguconora tondũ nĩrĩo rĩgwĩtĩte. Ndũkanamake nĩ acio mendaga gũgũconora maiyĩte nguo ciaku magagũtarũranga, atĩ nĩwe matarũranga, makandĩka rĩtwa rĩa nĩ wĩra wa tũhũ mararuta. We ndũngĩrogeka na ndũngĩoneka, na ndũngĩonekana na ndũkonekana, na ciana ciaku itikonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndikuonekana, ndikuonekana na ndikũnyitĩkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanetĩkĩre gũconoka, nawe ndũkanatigithĩrie kũruta wĩra nĩ gwĩtigĩra thoni. Ndũkanetigĩre kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ndũkanetigĩre kwanĩrĩra na uge Jesũ nĩ Mwathani. Ndũkanaconoke. Thoni nĩ nyingĩ twanageria kũhumbwo na gũtindĩkĩrĩria tondũ ingĩ ti citũ. Thoni itikoragwo ci ciaku, thoni itikoragwo ci ciaku. Nĩ Saitani ũcioyaga akenda gũkũhumba, no ti ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thoni nĩ cia ndaimono na icoke na kũrĩa ciumĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thũ ici nengeretwo thoni ciaku ikuĩte na mbakũri, ingĩ igakua na iciko, ingĩ igakua na nguo, ndũkamake, ndwĩconoka, na Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ndegũtũconora. Ariũ na arĩ Ithe witũ, kĩrĩa tũtegwĩka, tũtigũtigithĩria kũrĩma mũgũnda ũyũ wa Ngai, tũtigũtigithĩria kũhe andũ ũhoro ũrĩa mwega, tũtigũtigithĩria kuga Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ mũrũ wa Ngai, tũtigũconoka. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ ahumbaga ciana ciaku thoni ikũrehere, ndũkae gũconorwo nĩ mwana na ndũkae kũmaka. Ngai arokũgitĩra na Ngai arokũmenyerera. Bwana asifiwe sana. Mwathani acibie na arutia wĩra waku, acibie mĩgũnda na arutia wĩra waku nĩ aconoku. Nĩ tondũ wa thoni cia kũrehererio nĩ ndaimono, nĩ tondũ wa thoni cia kũrehererio nĩ Saitani. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ tũrĩ andũ aku. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ngai tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tũtikae gũconoka. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata, ndũgũconoka biacara-inĩ ĩrĩa ũraruta. Thoni cietereire cione ũkĩhinga wĩra ũcio, ndwĩũhinga. Thoni cietereire cione ũkĩaga kũrĩkia mwaka ũcio, ũkũwambĩrĩria thĩ no wambatie ũrĩkie. Thũ ciĩroreire tondũ Ngai ndegũgũconora. Mwathani arogocwo. Thoni cietereire ũhumbwo thoni ya gũtahwo indo, mĩgũnda na nyũmba na ngari. Ndũgũtahwo na tũtigũtahwo indo citũ nĩ mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgũconorwo nĩ thũ, na Saitani endaga gũgũconora rĩrĩa wĩ climax, na ndetigagĩra. Saitani ndetigagĩra, etigĩrĩte o Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no we Saitani ndagwĩtigagĩra. Bwana asifiwe sana. Kotarona akĩgendera mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũgwĩtwo Joshua, arenda kũmũconora hĩndĩ ya gĩathĩ, nĩguo aroka na thoni ciake ahumbĩte, akoiga ũrĩa nĩ arĩ gakuo keho ke magigi gakoragwo nja geke. Saitani ũguo nĩguo atariĩ. Kotarona akĩenda gũconora ũthingu wa Iburahĩmu, gũgaciarwo Ismaili. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anenda gũconora ndungata nyingĩ cia Ngai, towe na toniĩ, no igũrũ rĩgatũhotanĩra. Ngai ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ ũyũ, ndũkareke njonoke wĩra-inĩ ũyũ, ndũkareke andũ maconoke wĩra-inĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Ũtungata-inĩ ũyũ waku Mwathani niĩ ndigũconoka, ndigũtigithĩria gũcimba mũgũnda, ndigũtigithĩria kũrĩma, ndigũtigithĩria kuga Jesũ nĩ Mwathani na nĩ Mũrũ wa Ngai. Ona korwo andũ aingĩ nĩ magaga kũringĩrwo kĩama, makona ta matarahoya Ngai ũrĩa we, ũcio nĩ roho wa thoni ũkoragwo ũgĩgũcema. Ti kuga tondũ nĩ wehokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 na magongona ndũkũingĩra igeranio-inĩ, nĩ ũkũingĩra kĩgeranio-inĩ. No kĩrĩa Ngai ategwĩka ndereka ũconoke. Ngoro yaku yahotana na meciria maku mahotana, nĩ ũgũconfirmwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndũgũconoka mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũcio Ngai akũhete, ndũgũconoka wĩra-inĩ ũcio Ngai akũhete, ndũgũconoka. Ona andũ mangĩgũthekerera ũkĩruta biacara ĩyo makĩona tarĩ ya ũrimũ, ndũgũconoka thĩinĩ wayo, ndũgũconoka ũtungata-inĩ ũcio Ngai akwĩhokeire, ndũgũconoka project-inĩ iria ciothe wambĩrĩirie, ndũgũconoka thĩinĩ wacio. Ngai ndũkareke njonoke project-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio, ndũkareke andũ maconoke project-inĩ iria ciothe me thĩinĩ wacio, ndũkae gũkua ngoro nĩ ũndũ. Mwathani arogocwo. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya, twagũthaitha ndũkareke tũconoke wĩra-inĩ waku, ndũkanareke njonoke ũtungata-inĩ ũyũ Ngai, ndũkananjagĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba, ona ndũkananjagĩra indo cia kũruta wĩra waku, ndũkananjagĩre mbeca cia kũruta wĩra waku, na ndũkanage gũkorwo ho wĩra-inĩ ũyũ Mwathani. Koragwo ho wĩra-inĩ ũyũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkanaconore athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkamaconore ũtungata-inĩ ũyũ Ngai. Ndũkareke andũ aya maconoke o magĩcimbaga mũgũnda, ndũkareke thoni makinyĩrĩre. We mwene thayũ na mwene gĩkeno, Jehova tũhe ũũgĩ wa ngoro, tũhe ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha tũtikae gũconoka mawĩra-inĩ marĩa mothe tũraruta. Tũtongorie Mwathani na ũmĩrĩrie ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno we mwene ũhoti. Nĩ njũĩ marĩtwa maitũ nĩ manĩkĩtwo, nĩ njũĩ marĩtwa maitũ nĩ magwete, nĩ njũĩ marĩtwa maitũ nĩ marangĩrĩirio thĩ, nĩ njũĩ nguo citũ nĩ njie na ikaneanwo, nĩ njũĩ mbica citũ nĩ ndute na igatũratũrwo marima. Na tondũ nĩ wonanĩtie ũndũ ũyũ Ngai, tũtigũconoka ithuĩ. Niĩ ndigũconoka, kĩrĩndĩ gĩkĩ ũnengerete gĩtigũconoka, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Andũ aya matigũconoka. Mwene ũhoti na mwene thayũ na mwene ũhotani na mwene riri, athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Ngai nĩ twarega twoiga tũtigũconoka. Handa thayũ thĩinĩ witũ, handa gĩkeno thĩinĩ witũ Ngai. Wanatũgirĩrĩria thoni nyingĩ, wanatũhotanĩra gatagatĩ-inĩ ga thoni nyingĩ, wanatũikaria maruo-inĩ maingĩ. Ũguo wĩ Ngai nĩ twakwambararia, nĩ tũĩ nĩ ũhotanagĩra andũ aku Ngai. Wananjikaria na wanandũĩrĩra, kũngĩ ndanoimĩra ngarigwo ndoimĩra atĩa, kũngĩ ndanagerera ngoimĩra ngarigwo ngereire kũ. Na tondũ wĩ Ngai na wĩ mwene hinya na wĩ mwene ũhoti, wanagiria maitho makwa maithori, ngoro ĩno yakwa yanatitikanio kamĩaũra, mwĩrĩ ũyũ wakwa wanakana ta mwaki ũkaũhoria, nĩ tondũ wa kũgiria njonoke kiugo-inĩ gĩaku,
ndukanareke njonoke kiugo-inĩ gĩaku, ndukanareke athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke kiugo-inĩ gĩaku, ndukanareke mambagĩrĩrie maũndũ magathatĩra gatagatĩ matigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndarega tũtigũconoka, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Jehova tũrũĩrĩre, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, nĩ twĩiganĩra hamwe na twarega twoiga tũtigũconoka ithuĩ, nĩ twarega thoni cia ndaimono, na arĩa marenda tũconoke, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte ibeti-inĩ ciao, arĩa moimagarĩtie thoni maciĩkĩrĩte nĩmĩ-inĩ ciao, nĩo megũconoka, ithuĩ tũtigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, arĩa matũkanjagĩra maũndũ maitũ, arĩa mendaga kuonania nĩ wogi na nĩo mena hinya, arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio ũtungata-inĩ ũyũ, tũtigithũkanie nao tondũ tũtigũconoka, na niĩ ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩaku, ndigũconoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ndigũconoka thoni iria iharĩrĩirio nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame. Jehova, ndigũconoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakanja gĩconoko gĩothe kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wakwa, kĩrĩa gĩathĩrĩirio thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ, kĩrĩa gĩathĩrĩirio tungata-inĩ ũyũ, ndigũconoka, na gũtirĩ ona ũmwe ũgũconoka. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtiĩtigithĩria kũrĩma mũgũnda, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, no andũ aku matigũconoka. Andũ ana manenda gũconorwo mawĩra-inĩ mao, manenda gũconorwo biacara-inĩ ciao, manokĩrĩrwo mĩciĩ-inĩ yao makĩenda maconorwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ndũkũreka maconoke, ndũkũreka tũconoke Ngai. Thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma. Andũ aya manambĩrĩria ma-project, twanambĩrĩria project Mwathani cia mĩako na cia kũgũra mĩgũnda, ndũkareke tũconoke project-inĩ ici, tondũ wĩtagwo Ngai. Heana indo moko-inĩ maitũ, heana mbeca, thahabu na betha nĩ ciaku, nĩgetha tũtikae gũconorwo gatagatĩ-inĩ ka mawĩra marĩa tũharĩrĩirie. Tũtikwaga kũrĩma mĩgũnda ĩno, tũtikwaga kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku, tũtigũconoka ithuĩ. Arĩa mendaga tũconoke na arĩa mendaga gũtũconora, Jehova, twarĩria mĩgambo ĩno ĩ rĩera-inĩ, tũiga tũtigũconoka na tũtigũconorwo ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai, ũrekagĩrĩria ndũmĩrĩri ya andũ aku ĩrĩa ũrenda maigue na manyite, na tondũ ti niĩ ngoragwo ndĩmĩharĩrĩirie nĩwe, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ yarĩria meciria makwa na yarĩria ngoro yakwa, ona yarĩria mwĩrĩ ũyũ wakwa. Ndamĩarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩkwĩra tũtigũconoka na ndũkareke tũconoke. Na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai, tũtiĩtigithĩria kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ ũhoti, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ mũtheru, ndiĩtigithĩria kũhunjia na kwanĩrĩra na kuga andũ merire thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie, ndiĩtigithĩria kuga na kwanĩrĩra nĩ nduĩte matua mega na marumu ma kwambararia Ngai ũyũ na gũtũra ndungatĩte Ngai ũyũ. Ndeithia, onakorwo ndiĩkaga wega mũtheri na ndigũkenagia, nĩ ũiragio ngoro nĩ mawĩhia na mawaganu makwa, ndũkanareke njonoke wĩra-inĩ waku. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkanareke athuri aya maconoke, ndũkanareke atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi maconoke wĩra-inĩ waku Ngai. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, ndũkae gũtũconora, ũtonga-inĩ ndũkae gũtũconora, indo-inĩ ndũkae gũtũconora, ũtungata-inĩ ndũkae gũtũconora, tondũ indo iria ũgũtũrathima nacio nĩcio tũkũnyitĩrĩra wĩra waku nacio, nĩcio tũkũruta wĩra ũyũ nacio. Thengiũ Mwathani, ndũgatũconore biacara-inĩ, ndũgatũconore mawĩra-inĩ marĩa twandĩkĩtwo, ndũgatũconore ũrĩmi-inĩ witũ,
ndugatuconore riumagariro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki. Ndũkae gũconora andũ aya maingĩraga namba-inĩ ici ciakwa cia thimũ, aya maingĩraga account namba-inĩ, aya maingĩraga paybill namba-inĩ. Ndũkae kũmaconora. Jehova maingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndũkae kũmaconora. Ngai ndũkae gũconora atumia aya. Ngai ndũkae gũconora athuri aya. Ngai ndũkae gũconora anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae gũtũconora mwene ũhoti. Tũtigũconoka na tũtikũrĩra rĩngĩ. Twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno. Roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo nĩ waku. Roho wa ũtaũku nĩ waku. Ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ thengiũ nĩ kũũrekereria kĩgongona-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ kũũrekereria meciria-inĩ maitũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra mũrĩithi mwega. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũũgĩria mũno. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtekũreka tũconoke, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia na twanĩrĩra, tũiga tũtigũconoka na twoiga amen, amen, amen. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Mobire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Murathi
thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Adamu na wa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Bwana asifiwe sana. Ni wega nitwendaga tukamba guthikiriria nyimbo rimwe tondu rwimbo ruinagwo ni mundu mukenu na ni mundu uragoca Jehova. Ndathikiriria nyimbo twaigua rwa Ngaru, twaigua rwa mundu gwitwo Milka Muthoni wa Wambu na rwa Iburahĩmu Njoroge. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Mwena ũcio ũngĩ nĩ inyuĩ muma kuo. Nĩ nyuma mwena wa Theophilus TV. Nĩ inyuĩ mũĩ nyĩmbo iria mwagoca nacio. Nĩ ngũgocagĩra mwena wa Theophilus TV ũmũthĩ. Nĩ nyendaga gũthikĩrĩria nyĩmbo cia andũ acio angĩ tondũ nĩ ikoragwo na morutani maingĩ mũno. Na Ngai akĩrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Twarĩkanĩra tũiga tũtigũconoka. Ke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 14 kamũra-inĩ ka mbere. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia ĩkoniĩ kĩmera kĩrĩa kĩagĩte mbura. Bwana asifiwe sana. Juda nĩ kũgwatwo kũgwatĩtwo nĩ kĩeha, nao andũ arĩa maikaragia ihingo ciakuo makahũa ngoro. Nĩ gũikara maikarĩte thĩ mehumbĩte nguo irĩ gĩko. Nakĩo kĩrĩro kĩa Jerusalemu nĩ kĩambatu na igũrũ. Anene akuo nĩ marekagia ngombo ciao igatahe maĩ, nacio ciakinya ithima-inĩ ikaga maĩ. Nacio igagĩcoka na ndigithũ ciacio cia gũtaha maĩ irĩ theri, igagĩconoka na ikehumba mĩtwe. Ningĩ acimbi mĩgũnda nĩ aconoku onao na makehumba mĩtwe nĩ ũndũ wa ũrĩa bũrũri watũkangĩte, nĩ gũkorwo gũtirĩ mbura yurĩte bũrũri ũcio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ tũmwĩtĩkĩtie na ndekũreka umagare ũcoke ũconokete. Ndekũreka umagare ũcoke ũtarĩ kĩndũ ũnyitĩte na moko maku. Anene nĩ marekagia ngombo cithiĩ igatahe maĩ, cigathiĩ igakoraga ithima cia maĩ nĩ ciahũire, cikainũka iconokete. Ithima nyingĩ nĩ ihũĩte mahinda marĩa tũrĩ. Andũ othe no maithori na andũ othe no kĩeha. Andũ nĩ mahingũraga mũrango wa biacara magatinda hau mũthenya mũgima matendetie. Ndũkae kũmaka, Ngai ndekũreka ũconoke. Mũndũ nĩ ahingũraga biacara yake, ũgakora ũrendia mbeca cia tigiti na mbirũ ya kũrĩha nyũmba ĩyo ndĩrarĩhĩka wega, no nĩ ĩracoka ĩkarĩhĩka, na mathirĩ marĩa wĩnamo matirarĩhĩka. Tiga kũmaka, Ngai witũ ndekũreka ũconoke. Nĩ kũrĩ ngombo iria Ngai akũhete na iria wandĩkĩte. Ona wacitũma ithiĩ ikahang'e icokaga moko matheri.
ona matuma mathi makendie nguo online, ona matuma mathi makendie thimu kunako macokaga maconokete. Nowe Ngai ndekureka uconoke. Mwathani arogocwo. Ithima cia maĩ nĩ huu, njũĩ nĩ huu, no Ngai ndekureka uconoke we, ona mahiũ maku Ngai ndereka makue nĩ nyota. Bwana asifiwe sana. Ndukanamake nĩ gũconorithio na wĩra ũcio ũrutaga. Maica-inĩ maku ndũraconoka, tondũ kũrĩ ũrĩa Ngai witũ akũharĩrĩirie. Hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩarekaga tũingĩre kĩgeranio-inĩ nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo nĩ Ngai. Rĩmwe nĩtũthitũragwo ta ngari iria ithitũragwo ikĩruruma nĩgetha ndũkae kuma kiugo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ Ngai ndekũreka ũconoke mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ kũrĩ metereire kuona ũgĩthira biũ, atĩ rĩu ũcio nĩaratigire wĩra arakutwo na ndarĩ mũthuri na ndarĩ mũtumia reke tweterere athire. Nĩmahingũrie maitho mone ũrĩa Ngai endete andũ ake na ũrĩa Ngai endaga gũtĩithia andũ arĩa mamũhoyaga na mana roho. Bwana asifiwe sana. Ndũgũconoka. Wĩra ũcio wambĩrĩirie maitho-inĩ ma andũ ũkũũrĩkia o maitho-inĩ ma andũ. Ũndũ ũcio wambĩrĩirie gwĩka gatagatĩ-inĩ ka andũ ũkũũrĩkia o makĩonagĩra na moige Ngai witũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Biashara yaku metagĩrĩra ĩhingwo ndĩhingwo, nĩ kuongerereka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ wĩhokekete mũndũ na mũrũ wa Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai ndereka ũconoke ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. Ngai ndereka ũconoke njĩra-inĩ ona ĩrĩkũ, tondũ nĩ Ngai. Thũ ciĩharĩirie gũgũconorithia, narĩo igũrũ rĩharĩrĩirie gũgũtĩithia. Hamani aharĩrĩirie gũconorithia Moridekai, narĩo igũrũ rĩaharĩrĩirie kwambararithia na gũtĩithia Moridekai. Mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio mararara magĩthiũrũrũka nduka yaku na nyũmba yaku na makarara magĩikia mahiga igũrũ, ũiguage na nyau nyingĩ mabati-inĩ, marenda gũgũconora. Ndwĩconoka tondũ inainagio nĩ mĩhianano we. Mahoya moru matigũtũkinyĩrĩra, mahoya matũimanĩte na kũrĩ Ngai ithuĩ matigũtũkoria mbara, na tũtigũconoka tondũ twĩtĩkĩtie Ngai ũtahotagwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamakio nĩ night runners arĩa marogagwo ũtukũ magĩthiũrũka mĩgũnda menjaga na rĩtwa rĩaku marĩoete igũrũ. Ndũrĩ ũndũ ũgwĩkwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, ndũgũconoka. Kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngombo ciaku itigũconoka, ona cioimagara gũthiĩ gũtaha maĩ, ona ciakora gĩthima nĩ kĩhũu, Ngai ndereka maconoke. Bwana asifiwe sana. Taririkana Musa agĩteithia airĩtu a Jethero kũnyuithia mbũri cia ithe maĩ. Ndaconokire.
taririkana Isaac akinyuithirio ndigiri ciake maĩ-inĩ Rebeka. Ona ũmũthĩ Rebeka ndaconokire, ona Isaac ndaconokire. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩegũtũma ũtuĩke mũndũ kũrĩ, na thĩ nĩĩkũmenya na andũ anyu nĩmekũmenya na andũ arĩa makũrigicĩirie nĩmekũmenya we wĩ mũndũ wa Ngai wamũrĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩegũgũtĩithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ egũgũtĩithia tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ egũgũtĩithia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩro kĩrĩa rĩrĩte nĩ kĩambatu na nĩ gĩkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ marenda gũconokio gĩtahwo ngari ĩyo kana nyũmba ĩyo yaku kana mũgũnda ũcio waku ũkĩendio ũkĩhũrĩrwo ngengere, no ndũgũconoka nĩ ũndũ wa mathirĩ. Bwana asifiwe sana. Ndwĩconoka. Ona Saitani aharĩrĩria gĩconoko kĩhana atĩa, we ndũgũconoka. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mendaga ũtũũre ũrĩraga no ũtũũre mainamagĩrĩra. Ndũkũinamĩrĩra andũ rĩngĩ. Ũthamaki wa kũinamĩrĩra andũ nĩ mũthiru. Inamĩrĩra ũthamaki ũrĩa wa gũtũũra wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai atũrathimĩre moko maya tũtikae gũconoka wĩra-inĩ wa ũtungata, tũtikae gũconoka mawĩra-inĩ maitũ, tũtikae gũconoka nyumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ. Ngai atũteithie mũno. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Bwana asifiwe sana. Tutigũconoka na gũtirĩ hĩndĩ Ngai ekũreka tũconoke. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano, thĩinĩ wa Jeremia 14 verse 5. Ti-itherũ ona thwariga ĩciarĩire werũ-inĩ nĩĩteaga njaũ yayo nĩ ũndũ wa kwaga nyeki. Bwana asifiwe sana. Reke tũthome kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ona cio njagĩ ikarũgama ithũngũri-inĩ iria irũng'ũrĩ ikehehaga ta mboe, nacio ikora maitho nĩ ũndũ wa kwaga nyeki ya kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici nĩ iconokaga hĩndĩ ya riũa. Nyamũ ici nĩ ciagaga kĩndũ gĩa kũrĩa hĩndĩ ya riũa. Nĩ ciagaga maĩ ma kũnyua hĩndĩ ya ng'aragu. Nĩ irũgamaga rũng'ũrĩ-inĩ cing'etheire gĩthima-inĩ kĩrĩa inyuagĩra na twanonona bũrũri-inĩ. No Ngai anareka ciĩtirie nyota igatobora kamũira mbura ĩkura. Onawe nĩ ũgwĩtiria ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, nĩ ũgwĩtiria ũru ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ngai nĩ ekũreka ũhotane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka mũgwanja. Ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie na magatũcirithia-rĩ, wĩrutanĩrie nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku kĩũmbe, we Jehova. Amu makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno na nĩ tũkwĩhĩtie. Kwaga gũkorwo njũĩ ici cihũaga maĩ nĩ ũndũ wa kũhutatĩra Jehova. Makũhutatĩra maitũ nĩ maingĩ mũno Mwathani. Twanoima njĩra-inĩ ciaku Ngai. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona harĩa mawaganu maitũ meyonanĩtie, biũ mawaganu maitũ nĩ meyonanĩtie.
Ngai ndukareke tuconoke. Na magatucirithia ri wirutanirie ni undu wa ritwa riaku kiumbe. We Jehova, amu makuhutatira maitu ni maingi muno na nitukwihitie. Nitukuhutatagira rucini, nitukuhutatagira ranji. Ririkana tuturite mehia-ini. Maundu-ini maria tukuhutatagira nimo maingi. Mawathe maitu ni maingi gukira maundu maria twikaga mega. No ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Mwathani. Ona twakuhutatira ni tũĩ we niwe Ngai witũ. Ndukae gutunina ni tondu wa gukuhutatira. Makuhutatira maria tukuhutatagira ni maingi. Bwana asifiwe sana. Ungiuga nduri na mehia ni kwihenia kwihenia, no horo wa Ngai wa ma ni ukwaga thiini witu. Ngai tondu ni uritha, turekere mawihia na mawaganu maitu. Ni tukuhutatagira Mwathani, tukaingira umaraini na utharia-ini, ni tuingiraga uici-ini, ni tuingiraga roho-ini wa waganu, ni tuingiraga uiganiriri-ini wa igenyo, ni twikoraga ni tucumikiire. Ngai ni twikoraga ni twagararire maathani maya maku mothe 10, tugakuhutatira. No Ngai tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, tondu ni uri thayu, Jehova tuiguagire tha, turekagire Ngai ndagika na ithaa, tuiguagire tha no twarane hamwe na ithuĩ, tutwaranagirie mbara ciothe mũrĩithi mwega. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ni tondu wa wihokeku waku, tondu ni uiyuritwo ni tha na utugi, muthamaki wa athamaki, we Ngai mũrĩithi mwega, we thamakaga guku thĩ guothe no gathamaka matu-ini. Ti-itherũ ni tukuhutatagira na meciria maitu, ni tukuhutatagira na ngoro ici citu igathugunda maundu ma waganu, ni tukuhutatagira na mĩĩrĩ ĩno itu. Ti-itherũ na tugakwĩhia muno, no turi andu aku, turekagira mawihia na mawaganu maitu. Mwathani Jehova, ndari utugi waku iguru ria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ni manakuhutatira na njĩra nyingĩ. Jehova, andu aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ manoima njĩra-inĩ ciaku, ona niĩ ndanoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ twanairĩria mawaganu-inĩ, nĩ twanoorĩra mawaganu-inĩ. No Ngai ndekera, no tũrekere, tuthambie tuthere. Ti-itherũ kwĩ wĩra ũrutĩkĩte mĩĩrĩ-inĩ ĩno, nĩ tuonete tũgĩcenjia, nĩ tuonete mĩkĩre ya maũndũ, twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakũnenehia mũno we mwene thayu na mwene riri, we mwene ũhotani, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Ngai witũ, nĩ tũkwĩrirĩirie mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega, rĩithia meciria maitũ, we mũrĩithi mwega, rĩithia ngoro ici citũ, rĩithia ngoro ĩno yakwa Mwathani, rĩithia mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩwe Ngai. Ngai honokia, honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondu wa wĩra waku kĩũmbe. Jehova, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru, na nĩ twatua matua twaiga tũtigũconoka. Ithuĩ tũtigũconorithia wĩra waku Ngai, tũtikwarithia wĩra waku kĩene na gĩtĩo, nĩ tondũ wa tha ciaku na wĩhokeku waku Ngai. Twakwambararia mũno na twaiga wĩ mũtheru, twĩiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkahe kũrora mahutata marĩa tũkũhutatagĩra, maita marĩa tumaga njĩra-inĩ ciaku ndũkahe gũtara. Jehova, tũiguĩrĩre tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen,
Amen. Amen. kunengerana muturire waku kuri Mwathani ni ihinda riega ria kunengerana muturire waku kuri Mwathani. Ni twaigua nyimbo njega mwena wa Theophilus TV, twaigua rwimbo
rwa maitũ witũ Julia Lucetherate atĩ mũtongoria oimaga na igũrũ ndoimaga kwenda-inĩ kwa andũ. God bless you. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai torĩa ũtũũraga muoyo, ndua kĩũmbe kĩerũ, honokia. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha na ũthare gĩkuũ-inĩ kĩa mehia na mawaganu, wandĩke rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Jesu kĩgongona gĩtheru nĩngũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengiũ nĩ gũtũkũra na gũtũthura na gũtwamũra na gũtũhonokia. Aya mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Jehova, ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha atũrĩa marutĩte na mathomithĩtie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno na me thiri-inĩ mũno mothamaki wa gũtũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ arokũrathima ũkiuga ameni na wĩtĩkie wĩ muohore na wĩtĩkie nĩ wahonoka na ndũkũigua thĩna kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai witũ atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ mathaithana-inĩ make, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake. Ngai atũhe ihinda rĩu tuge nĩ mũtheru, na ithuĩ nĩ twamenya tũtigũconoka, nĩ twamenya tũtiĩconorwo, ona twagerera ruo-inĩ rũtiĩtũnina, tũtiĩharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamwendithĩria mahinda mega mena Ngai, mena ũhotani wa Ngai, mena gĩkeno kĩa Ngai na ũgĩe na ũtugi wa Ngai. Nĩ wega tũririkana mũthenya wa Friday twĩna mahoya kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Kawangware nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire, nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mweri wa gatatũ, namba 3 nĩ ya Ngai, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũcokerie Ngai ngatho hamwe, rekei tũrute magongona ma ngatho hamwe, rekei twĩhoke Ngai wĩra-inĩ ũyũ na tũtongorio nĩ Ngai ũtungata-inĩ ũyũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, Ngai amũtoranĩrie na amwĩke wega, mũkĩharĩrĩria gũka mũthenya wa Friday nĩgetha tũtungate hamwe. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu na kiugo kĩa Ngai gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ũgĩe na hinya wĩra-inĩ wa Ngai, ũkĩmenyaga ndũgũconoka, ona thũ ciaharĩrĩria gũgũconora, we ndũgĩconoka, we ndũngĩconoka na ndũgaconoka na ndũgũconoka. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa nawe na ĩroikara nawe, ũrogĩa na hinya na ũrogĩa na ũtugi wa Ngai, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Samueli wa mbere 1:24 thutha wa Hana wa Elikana kũrathimwo na kana ga kahĩ, agĩcoka kĩgongona-inĩ gũcokia ngatho arĩ na igongona rĩa gategwa ka mĩaka 3, eba ya mũtu na gĩtete kĩa ndibei. Nĩkĩo oro gatano ka mbere ka oro mweri tũcemanagia kĩgongona-inĩ kĩa Theophilus Church Kawangware 46, tũnyitanĩire na Bishop John Gĩthirĩ marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria na ahunjia a Theophilus Church thĩinĩ wa igongona rĩa mahoya ma gũcokia ngatho, gũthathaiya Ngai na kũruta igongona rĩa matega maitũ kũrĩ Jehova Ngai.
turacemania gatano ga tariki 4 mweri-inĩ wa 3 mwaka wa 2022 thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Kawangware 46 Sokoni Stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Rathimwo nĩ Ngai ũkĩharĩrĩria gũgoka mũthenya ũcio. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayaka nyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.